Thikimu-inĩ ya mũcere ya Mwea kaunti-inĩ ya Kirinyaga, rĩu arĩmi nĩ mahĩmbĩirie njĩra cia kĩrĩu cia ũrĩmi wa mũcere ta ũhũthĩri wa macini harĩ kũhanda na kũgetha mũcere, wĩra ũrĩa hau kabere ũrandĩkagĩrwo andũ maũrute. Kũringana na arĩmi, rĩu macini ciũkĩte kũhũthia wĩra hamwe na kũmahonokeria mbeca, kuona gĩcunjĩ kĩnene kĩa mũcere kĩrakoragwo gĩkĩũrĩra hĩndĩ ya kũhanda. Ĩka ĩmwe ĩhandĩtwo na macini tũrahũthĩra kiro 10 tu cia mũcere, ũngĩringithania na atĩ wa kũhanda na moko nĩ ĩka 30. So ũngĩka mathabu hau ũngĩhũra maita nĩ ũkuona mũrĩmi arengeirwo thogora wa mũhandĩre ũcio na nuthu, na macini hĩndĩ ĩrĩa kũhanda nayo nĩ ĩkoragwo very efficient. Mũgũnda-inĩ wa ĩka 2, macini ĩrahũthĩra mathaa 2 kũhanda mũcere na gũtigĩrĩra gũtirĩ mũcere worĩra. Gĩtũmi kĩmwe raini tondũ wa advantage icio, raini tũngĩtũgũtara no thi kahinda kanini mũno thĩinĩ wa mathaa. Ũndũ ũrĩa ũngĩ, raini nĩ advantage kũringana ũguo ndatarĩria, wĩna advantage ya mũcere gũkorwo raini, macini nĩ gũkũnyihĩria akorwo nĩ mbei, nĩ gũkũnyihĩria mbei ya mũhandĩre. Na ũndũ ũrĩa ũngĩ, reke tuge tekinoronjĩ o ũrĩa tũrathiĩ na mbere nĩ tũkũbatarania gũthiĩ na mbere gwĩka atĩ kwa advance thĩinĩ wa nginya ũrĩmi. Rũhonge rwa ũthuthuria wa mĩmera KALRO hamwe na rũhonge rwa ũrĩmi wa maaĩ National Irrigation Authority makoretwo makĩendekithia arĩmi kũhĩmbĩria njĩra cia kĩrĩu cia ũrĩmi wa mũcere ta ũhũthĩri wa macini ũhandi-inĩ, kũrĩmĩra na kũgetha. Tũrarehe kĩndũ gĩgwĩtwo macini nĩgetha tũgerie kũhonokeria andũ mathaa, ũkahonokia mbeca, na bado no tũgũkorwo tũgĩkiriĩti nafasi ya mawĩra harĩ youth. Tondũ no twende nginya youth magerie gũkorwo makĩrora, matige kũrora atĩ macini nĩ ĩramatunya wĩra, no magerie kũrora ũrĩa mangĩteithĩka na macini ĩyo. Ta rĩu group ndĩrarĩ nayo ya youth nĩguo ndĩrageragia kũmatarĩria atĩ macini ĩno ĩngĩhota kũruta wĩra, a youth nĩ makũhota kũnyitana a youth 10 makagũra kamacini kau na makahota gũthondeka mbeca nyingĩ mũno harĩ season ĩyo ya mũcere gũkĩra rĩrĩa mangĩkorwo makĩhanda na moko. No na kũrĩ ũguo, macini ici cia gũtiga namba nene ya aikari matarĩ na mawĩra, kuona gũkũ nĩkuo monaga ibarũa. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma thikimu-inĩ ya mũcere ya Mwea kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Wainaina wa Kĩariĩ.